Muoyo wa Mûndû ti muoyo wa Ngui. Acha, muoyo wa Mûndû ti muoyo wa nyau. Utugete mwana arauma gukwe mugima, athi kuria aracoka kiimba. Aciari tu mena kiriro. Ground atumia ni mararira. Aciari tu ni mararira na guku thi. So no request andu aya watho wao urumarumio, watho wao urorarorwo, marua maya marorwo. Ati mwana uyu angigathie kuria ciana citu cirathie kuria ci muoyo ciirigeire ciathie guthukuma ni tondu nyageire kana kamwe nyageire twana twiri agoka guku kiimba. Gatha cia mwanya mwiroreri witu wa kwa Mûndû TV oro hamwe na Gikeno TV tugakunyita ugeni muno na tukauga ni gatha cia mwanya ni uthika na mbere na gutwirorera tukuririkanagia ati turakora o muthenya koguo hindira wona video citu make sure ni subscribe na oho ni uragitutigira comment yaku ha comment section ini muthenya wa umuthi tukiri na muheshimiwa Ngaru ya Junior na turenda tukorwo tukikiaririria maundu maria maragithi guku online makigie mwiritu uwekaine ta Nduta uria gitwirirwo kinyongo kure mwena wa Vietnam no itanathi na mbere reke nyambe nengere muruno wakwa ambe tugeithie Gikeno. Yes. Karibu sana mwiroreri witu nitugaga ni thengio muno we ukoragwo kia kanya gukorwo gitwirorera Ngai wa muoyo arokurathima itegute mahinda tondu na mathana mo ni magithiete muno reke twaranirie na muhesh wa kurigwo subukia nigetha akorwo agitutariria ugo twakorwo tukirwo ni muruna wakwa uhoro wigie muiretu uretwo Nduta ciuria ni nyingi cirorio guku online andu ni mararigwa atiriri ekoririe atia Ethiopia agicoka agithie Vietnam maundu macio mothe nimo andu makoretwo makeyuria no muheshimiwa ne gukora gitira woni wake ni uriku na arona maundu maya atia thirikari ni ikoragwo igikinyira agent aria makoragwo magitwara airetu mabururi ma arafu makarute wira kundu kou. Karibu sana abogeithia erereria itu. Thank you muno mundu gwitwo Gikeno. Yes, habari zenu? Ndona ni mwanjetha muno na ni ndakiuga ngikioneke na nikio muthenya umuthi gikiri haha ni tondu wa kwenda bururi witu na kwenda ruriri rwitu rwa Gikuyu. Ni makanjita the king of Kigosho Ngaru ya Junior, muini na to muini mheshimiwa na mutongoria thiini wa kundu gwitagwo Subukia. Karibuni sana. Yes. Wow, ni tokana muno Ngaru ya ni ndo gutonera mathaa maku. Tuguthie tuingirite undu-ini ura watu matugwethe. Ngaru ya Junior hena mwiritu uretwo Nduta wa ukuru wa miaka 37 agikorirwo agikenda gwithie mabururi maria ma Gulf gukiruta wira no ndagikinyire gwagitwikire ati akinyire bururi wa Ethiopia na kuma hau ninge gitwarwo bururi wa Vietnam na ndatwarirwo o uguo agitwarirwo na kabagi atumitwo atware ku ndoi kana ni dawa gukiringana nawe we muheshimiwa na we na arata wana travel hihi no kuhotekeke mundu athie airport ndege yanirire kuri urathie ugacoka ugakinya bururi uria uteguthiaga? Wa mbere ni gwenda kuga kiugo kimwe kuri family yao nyambe request family yao ekayero mahe thayo akayero mahe hinya tondu gutiri kindu kiruta kiu ukorwo atenyerwo mwana wanyu arorete kuragwo na mutiri na access ya kumukinyira. Niguonete interview ya aciari ake makiuga ni no mende thirikari ikirire ne mateithie na ndona mutumia ucio mamwe na ruo nene muno. So to me ni guhoera family yao Ngai amahe hinya na Ngai amahe tu o uguo thayo wa ngoro riri mena ihinda riri ritu ria meciria ya gwiciria horo wa mwana wao. Wakeri gutiri hindi gungiotekeka muiritu aume thiini wa bururi wa Kenya athi thiini wa bururi wa nja o uguo weika muiritu ucio ni kuri ruhonge ruria rurugamagirira uhoro ucio wa andu acio kumatwara nja kana ni kuri kambuni iria rugamagirira andu aya gutwarwo nja. So ni kuri kambuni iria muiritu ucio tondu ndakirutire mucio uguo ni kuri kambuni iria yamutwarire na ni kuri kambuni iria aregister maratathi nayo na ni kuri kambuni iria yoire muiritu uyu nekimunengera ndege nigicoke tondu muiritu kuria bururi arathiaga ndakui ni kuri mundu uria marari hamwe nake kana mundu uria a connectirwo nake ni kuri mundu uria wamutungire airport twi hamwe. So to me mundu uria ingiamba ku blame wa mbere ni kambuni iria yatwarire muiritu uyu ona korwo kuri ikinya o rothe ringioetwo na ria ndiro ni interview no igikorwo mundu witagwo Simon Kibe ndirauga atiriri agent aria matwarire muiritu uyu ri kai meku
agent ura watwarire mundu uyu ri no tondu kwa tuko mwiritu ucio kabagi kau ari nako ri itwe kana umite nako na guku kana ni kunengerwa negereirwo airport ini twika negereirwo airport ini ya Ethiopia good ni kuri agent uria wa mu connected na mundu ucio waku ndugugwitwo Ethiopia no nyita so to me ikinya ria mbere ingienda rioyo ria na ihenya muno atwe kuri muthamaki wa bururi your excellency Dr. William Ruto na ruhonge rwa rwagiriire rwa kiwatho mundu uri bati kuoerwo ikinya ria mbere ni kambuni iria yatwarire muiritu uyu kambuni iria muiritu uyu aregister nayo tondu muiritu uyu ngiigua atwaragwo a requestete wira thini wa mabururi ma Arabu kana tiguo no muiritu ngina agithie oya arathi wira thini wa mabururi mariko macio ma Arabu so nie no request thirikari na ruhonge ruria rwagiriire rwere ikinya agent uria wamutwarire na ni request President William Ruto ole wothe ungihotekeka makaya maya Kenyans ni maritie social media ni cio cirariririo andu ni maritie ngina gicagi kwa muiritu andu a contact ni maritie atongoria ni ndeigwa makiaria andu ni marakaya ni tha cia muiritu uyu ukoro muiritu uyu aroragwo niki ndeigwa kinyonga giake ate kuria ndubati kwariririo ndu gitiga kuragwo muiritu uyu eragirwo ki muiritu yaninirwo ki kwina agent ira mamutwarire matembe twire bangi cia umire ku kana dawa icio cia umire ku twi hamwe marutite ku moero ikinya inene muno ria kiwatho na mekioyagirwo ikinya ria kiwatho bururi wa Kenya ni bururi weiguite na bururi wa Kenya ni thirikari kuonera thana na kwina thirikari kuonera thana ni gugura kuga na kwina thirikari ingihota kuruta kiugo kiayo ta thirikari so I just want to request Mr. President mutongoria wa bururi kiugo gia thirikari ni kiiganu gia kinyoga kia muiritu kiambe kirugamio muiritu abione kihoto giake no nda mundu gwitwo Mubi na hamwe na gikeno muiritu uyu no nyere kinyoga giki giake kiambe kirugamio thirikari ya Kenya kana ikuhuthira igoti kana ruhonge rwa rwagiriire yambe irugamie kinyoga giki kia rucio muiritu ambe atige gwitwo tondu watho wa kuu ndire gwira wonekana na ndawa cia kulevya ni gwitwo witagwo muiritu ambe atige gwitwo kwambe kumenyeka ni kihoto kia muiritu uyu ri no amuneire ndawa muiritu uyu ndawa ici ciaumire ku tondu muiritu ni genuine na muiritu uyu ri ndoi ini so arakwira kindu kiria gitari giake muiritu ndari na kihoto na mundu ubati kumuhe kihoto ni thirikari ito ya bururi uyu please Mr. President mundu gwitwo bwana Kidiki tondu no gikarire gite for now as the deputy president mundu gwitwo munene wa jeshi mundu gwitwo munene wa borithi mundu gwitwo Moses Kuria mutari mukaru wa president ne go request inyuothe honge ici ciothe na tondu ni munjiguaga ndamuthaitha na tondu ndanaria mukaigua ona ru Mr. President no nyende urugame thiini wa itagwote thiini wa haria hagiriire ugwete kiugo giaku kina hinya thiini wa bururi ucio na muiritu ucio no kuhotekeke kana no kugie na uhotekeku wa muiritu ucio kwa gwitwo muhesh kiria kambuni ici kana agent ici cikoragwo cigitwara andu mabururi-ini ma Arabu cikote icio twacana cigua ringi ugakora airetu marathi kuu magakorwo magiteceka magakorwo makidipotwo na hihi thirikari heikinye ikoragwo ikioya kana guthiaga atia kana thirikari ni bati kuingirira kambuni ta icio nigetha cikote icio citigakorwo cikiingirira of course thirikari ni yagirirwo kuingirira kambuni ici tondu kundu guothe ngina guku thiini wa matuka-ini ni kuri kindu gitagwo marua maria ndukeheagwo nigetha itikirio kuruta wira ucio na ndingiheo marua macio itambite kurorwo ni hari makinya matatu mana matano maria ofisi iyo kana nduka iyo iheagwo kana iroragwo nigetha igakinyaniria ikiro cia gwitikirio kuheo kuruta wira kana gwitikirio kuruta wira thiini wa bururi wa Kenya so ni kuonania ati ihonge cia gutwara airetu nja kana thiini wa agent acio matwaraga airetu nja ni kuri marwa maheirwo ni kuri kuroro marorirwo na ni makioneka mena wigiririki no nyita koguo o mahereirwo ri o karamu kau kama saineire ri kena hinya wa gukanja kana tiguo so ni no nyende from now tondu ni kuonekete o toguo mundu gwitwo gikeno wauga o toguo airetu itumaherithikite o toguo na kitu maherithikite ciana citu cirathii kuria ci muoyo ciirigeire ciathi guthukuma ni tondu nyageire kana kamwe nyageire twana twiri agoka guku ekiimba
aciari tu mena kiriro ground atumia ni mararira aciari tu ni mararira na guku thi so no request andu aya watho wao urumarumio watho wao urorarorwo marua maya marorwo ati mwana uyu angigathie kuria muoyo wa mundu ti muoyo wa ngui acha muoyo wa mundu ti muoyo wa nyau utugete mwana arauma guku mugima athi kuria aracoka kiimba utiri gukiotekeka uguo na andu cio ni mbia marekire mihuko na andu cio ni kuria mararia ona uyu tondu nyarona kuria aronera muiritu ya githinika ri uria wamutwarire ri nyaramenya he kiria thukumire na ke muhuko no anyita ciana icio ti ciana cia nyau wanyita no nginya tutigirire na no nginya tuikie mugambo gutigira thirikari iria ikuona irathana marua ma ne achuguza agent aya imorie gitumi imuri we orutagwo atia ruhonge rwa ministry na CS na PS ane me ruhonge-ini ruru na ale mabati kurora wigiririki oko ni ministry yo kui oko ni ministry anga yake kana andu ngina andu akioto kia umundu ni mabati kumira nigetha mote kwaririria uhoro wigi andu aya tondu reke ngwire ciana citu ni irathira atumitu ni gukaya maraka ni ciana ciao amami ni gukaya maraka ni ciana ciao so to me kire ngiota kuga agent kumania na rucio Mr President kumania na rucio agent aria matwaraga ciana nja ni manje kurorwo utigiote kora higuraga kambuni wahiguraga kambuni na hau ugatwara andu eri atatu ukama connect na mundu ungi nduramenya ngina mwarabu uria wanengera mundu uyu nduramenya mwana uyu athie ku ciana citu ni gukuira akua maracoka mecimba niki kwina thirikari ingihota kurora kihoto gia ciana citu so kuma rucio ni no nyende onoko ni marwa mandu ya mambe matunyuothe kugira muiritu okoronye guitwo muiritu okoronye kuragwo agent wothe wa gutwara aire ciana citu nja wa bururi othe otoria na ndingenagira mundu itagwo micuke riria ari minister ri micuke apaka kuga mundu wothe nyakanjirwo marwa ungiumire kaundu ko hindi ndiukana matiengi ugira mundu wothe wina mucinga mbia cokire agina mucinga ringi andu aya ni metio marwa tumina ndagwa riu ndikinyeire wega andu aya all the agent all the ali othe matwaraga andu nja all the dira request thirikari ino ada Mr na muthamaki witu wa bururi mundu gutwire muruto riu hati haria heragwo yakinya heragwo ya haka hindime riu haha ni horu haha ni horu ciana citu ni ikuire ni iroka ci mathanduku riu ciaca kando fitina nacio mwanya tuige mwanya riu andu othe agent othe agutwara ciana nja ari othe matwaraga ciana nja no request marwa mao mambe mothe makanjo ni ministry iria yagirire yambe kanje mundu wothe agire ru marwa fresh agire marwa me fresh na onanie wigiririki wa gutwara ciana citu nja so to me I request Mr President Dr William Ruto kanja marwa mothe ma mundu wothe ratwara ciana nja magirwo ringi nigetha marwa maya magie na wigiririki na ciana citu itige guthie thiini wa maburi manja cie muoyo igacoka cithanduku. Wow, how are you ta mheshimiwa biu na nikio twagwetha actually tugithi kurekereria ri he mundu hihi ungiuria ngaruia no kwaria raria kana hihi ni amekite step hari thimu ringi uhurite ukigieka ni uhoro uyu one ni njaritie na atongoria tatu ikia ku mention maritwa mao na ngimuria niki kiratuma murege kwaria niki kiratuma mukire niki kiratuma ng'enda-ini ni muraigua rothe kurario ni murona na maitho manyu niki kiratuma niki gitumire atongoria tumutwikage ati ni murona ni murona no mutiaragia niki gituma ati mundu mwetereire wario riu mukaria muiritu yakwa mukaria muiritu riu kwanja kuonekana ati nyahuru kithayo muiri yambie kureho mbica yake hau mukanjia kwaria ria jenzi ekambia kuga ni wera ya muiri ucio yurehe kana jenzi ambie kuga ni wera thika muiritu uyu kwambie kuhothwo bia niguo mugakena ndina tongoria tatu ana to ni ndikimetigagira nyara takwa ni ni ndimeraga ma ni ndirikiguoya acha ni ndirikiguoya ni ni ndimeraga andu itu riu haha ni haria riu hagutiga gitio giki mwambe mukige kando tombe tutetere mwana tondu korwo ni mwana wao ri korwo ni mwana wa mutongoria ri ati guti ruhonge ruothe rutangiukirite ti horo wa ma so ni njaritie na amwe yao
na ngamahũrĩra thimũ o rĩa ndonire Simon Kibe aigĩrĩra ũndũ ũyũ ndiacoka ndĩrona mwĩkĩrĩte inyuothe andũ a contact aitũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ mũruta wĩra mwega mũno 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 na mũcokerie othe ngatho na nĩ ndĩmendete mũno ona mona ngirĩte nĩ ndĩmendete mũno so atongoria othe nĩ njarĩirie atongoria igana ũna na ngama request na gĩtĩo kĩnene mũno kamera ona ko ciaca tũtiratwarana rĩ nĩ tũrĩrĩre muoyo wa mwana ũrĩkũ wa mwana ũyũ nĩone kĩhoto gĩake mwana ũyũ nione uria nione aciari ake ni mone kihoto kia mwana wao mwana uyu nione kihoto tu mwana uyu nione kihoto riu ni riuha riakwa kuria atongoria o uguo ndimakinyire na ngamera atongoria tu ndamuthaitha ariai bururi wa Kenya ni warie korwo ni bomu irahurire bururi uyu tungirari ithuothe korwo ni hindi ya Raila na mundu gwitwo William Ruto makinyitana media ciothe niguo ciaragia no na media citu ni go request ona do their contact itikira itugiririe ni tugiririe muiritu uyu ni ona ndimoya ndie ndamwona ona ndio hana atia no ni tugiririe muiritu uyu ni tugiririe muiritu ecoke thiri wa bũrũri wa Kenya muoyo yes wow na riu no tukorwo tukihera hau ha Vietnam hari story ingi ya metro super metro ndika ni wiguite mwanake aretwo Gilbert ni akorirwo agikio nja ngari igithiaga na mbere na wakahinda gakura gituika ati conductor ndari aranyitwo mundu nyititwo ni driver na kesi cianecokera icithiaga uguo cigeka uguo yani ndika no ukorwo kiariria aria me in charge na kirieo tondu akinya ingi ni makuagira muno bara mundu aroragirwo ni tondu wa ciringi 20 ciringi 30 tondu ni aregire gukorwo akiriha fare yes wa mbere ni ngwenda gutetera ruhonge rwa bathi icio cia metro etagwo super metro yes super metro tondu ona kunyitwo kwa ndereba ri thini wa kesi ino ri tika kesi ringi mateba mana kona maitia thini wa kesi ino ri ndereba tuwe muikia wa mundu uyu kana tiguo mundu wa muikirie ni mundu gwitwo ikanga na ndereba na kuria mbere ona ndingitako ndamenye no na ndereba no korwo ndamenyire ndi horo wa ma no ni tondu ari hau ri riu mutiu no nginya ri mugwira tari no ndungi agika wanyita no mundu wina maitia ni ikanga so na matatu ri ndirona handu bathi icio cina thina asa ni ndirona handu bathi icio tene icio ciari na thina wanyita mundu wina thina ni ikanga riri na no ingiariria mundu gwitwo ikanga riri neni makona mutugo ucio by the way tondu kesi icio ni cihanikaga mugakora ni maraikia abiria nja no ukorwo kino nikio nduga atiriri ruhonge rwa bathi ri ndirona ta ruri na maitia bathi no tungigirira tu na maitia mara moneka bururi-ini uyu ri ithuothe turauga ni gacongo ona korwo na gwake gukirwo na mahĩtia ri no turauga no ni gacongo kana tiguo so nayo bathi ino ri bathi ino ndikuona mahĩtia mayo ona ruhonge rwa bũrũri ri tondu bathi icio imwe ciacio ndiguite anga nĩ nyite ri bathi imwe nĩ irekererio igathukumĩra mwene wanyita no riri ndoka nyigita mundu ri ndio handu ndarugama na kihoto kia mundu gauga atiri riu nyingi ri no nginya kihoto kia mwana kio giki atia kionekane tondu gia ciandi ni mararera family yo ni irarera wanyita mwanake wao ri aikirio ni ikanga hani kuri kwesi andu aya megwitwo makanga makanga maitu ona matereba andu amukuaga ni brother cianyu na sisters cianyu ni ale muciaranirwo nao ni andu anyu andu itu muoyo wa mundu murauria mundu angina atigagire ati ni akuire aca uguo ni uru muno muoyo wa mundu no wa bata muno muoyo na he mwene weinire muoyo ni wa bata muoyo ni wa bata good request andu megwitwo ndereba ajito ni moikanga riu na gutiri kundu gutiri kirima ndaya gutiri kundu ikanga riu ringithie ndereba aya ona uyu nyititwo matigire mukuona ni ikanga riri njira ciacio na kuria mundu yanagerera ndangiura kiure muno ni manyite mundu uyu ni marehe mundu uyu ni wanyita mundu nigetha riri anyitwo nigetha kihoto gia family no giki atia kionekane no nao ni mekunithi merute na ti ndutu so ni kuri kio ni kihoto kia mwana kio kionekane number 2 matereba na makanga macio aganu kana huthire macio maganu muoyo kihoto no thini wao ri ni kuri matereba na makanga genuine na magukuaga ona yo kaigwa na wakinya
no kaigua wĩ safe na matiteng'agĩra na matirĩ ngui na matirĩ ihenya na matirĩ anything. Andũ acio na matereba macio nĩ maheo gĩtĩo. No nawe mũthiĩ ũngĩgũikanga rĩu na ndereba ũcio matiragũtwara wega ugaga kabere. Yes, rĩu nĩ ihinda rĩa kwaria. Bũrũri wa Kenya kĩrĩa tũrigagwo nĩ kũrĩ kĩhoto gĩaku gĩa kwaria, na nĩkĩo na Gen Z nĩ ĩraria ndĩngĩũrio kĩũria tondũ nĩ kũrĩ kĩhoto thĩinĩ wa katiba gĩaku gĩa kwaria na gwĩtetera. Ngũria kĩhoto kĩa mwanake wa Thika kĩonekane. Wow, kiuria kia mwisho biũ tũrĩkie interview. Mũthenya wa ũmũthĩ kuma na mĩrũrũngano nĩ megũbangĩte mũrũrũngano wa gũthiĩ harĩa mbathi-inĩ cia Super Metro. Nĩ ũrona hihi ta Akenya mabatiĩ gũkorwo rĩngĩ patient rĩngĩ na mbathi ici cia Super Metro? Nĩ mabatiĩ, no nyingĩ rĩ ingĩra kuga ũguo tondũ nyingĩ gũkorwo ĩ mbara hamwe tondũ maretha kĩhoto kĩao kĩa mwana wao, na mũndũ ena ruo rĩ na andũ acio mena ruo rĩ ona nĩ ruo rũu nĩ ndĩraigua twĩ hamwe, koguo maretha kĩhoto kĩao kĩa mwana ũrĩkũ, kĩa mwana ũyũ wao. So kũrĩ niĩ rĩ kũrũrũngana nĩ wega, that's a good one, that's a good one. Nĩ marũrũngane nginya kĩhoto kĩa mwana kĩo gĩkĩ atĩa kĩonekane, no anyita. No kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ matereba na makaga tondũ nĩ moĩ mwanake ũyũ kũrĩa rĩ, nĩ marute mwanake ũyũ nĩgetha kĩhoto kĩa famĩlĩ ĩyo na kĩrĩa famĩlĩ ĩyo ĩrakinyĩra yone kĩhoto kĩao, kĩhoto kĩu kĩonekane. Tũkĩrĩkĩrĩria biũ tondũ ũkĩrĩ o ũteti-inĩ mũndũ gwĩtwo Ngaruiya, baba na president nĩ maragĩire na handshake, na andũ a kĩrĩma hihi marona ta matiganĩirie tondũ nĩ ũrakĩona andũ arĩa othe makoragwo mwena wa kana aruna othe a ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ manjĩti gũikio nja, andũ ta Ndĩndĩ Nyoro na itĩ ciao cigakorwo cikĩnengerwo andũ angĩ. Hihi ũrona ũndũ ũyũ atĩa? Andũ nĩ maroiga atĩ andũ a Mount Kenya region nĩ gũkorwo marakorwo makĩeherio kana marakorwo magĩikio nja. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na ngeithi ici? Wa mbere niĩ nĩ mwene ndĩ mũrũgamo na niĩ ndatũgũgũbuata nĩ ngũbuataga, ndatũgũkũrũmĩrĩra nĩ ngũrũmagĩrĩra, na niĩ ndenda kĩhoto kĩa ngoro yakwa nĩ ndĩyethagĩra kĩhoto kĩa ngoro yakwa. Niĩ ti gũthũra thũire Ruto, aca niĩ ndĩmũthũire, aca ndĩmũthũire tondũ mũthuri ũcio ndamũrutĩire wĩra makĩria ma mĩaka na mĩaka 5. Mũtingĩkara na mũndũ mĩaka na mĩaka 5 atarĩ mũrata waku, mũndũ ũcio arĩ mũrata wakwa. No rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona kĩhoto gitũ kĩa rũrĩrĩ atĩ nĩ kĩraga, rĩrĩa ndambĩrĩirie kuona andũ aitũ nĩ marahihinywo, niĩ nĩkĩo ndakĩatũmire njere handũ harĩkũ, handũ harĩa. Na niĩ nĩ ndaugire Ruto angĩkaruta wĩra ũrĩa ithuĩ twarĩkanĩire na twereirie andũ. Wa mbere Itumbĩ akĩhihinywo nĩ twaugire atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkoya thirikari gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe andũ aitũ makahihinywo, gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe gũkonekana njũragano. Tũngĩcoka atĩa kũgĩa na njũragano? Wanyita, kĩu nĩkĩo gĩtũmi gĩakwa niĩ ndingĩikara harĩa. Wa kerĩ, rĩrĩa manyũmba cia momoragwo na gũkario mbagi, nĩ twaugire gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra tuoya thirikari nyũmba cia Kenyans aitũ kũmomorwo mbere ya nyũmba ĩmomoretwo nĩ monio harĩa megũthiĩ. Rĩu nĩkĩo kũrathiĩ atĩa nyũmba imomorwo twĩ hamwe. Wa gatatũ, kĩrĩa gĩtũmaga njigue ndĩ thĩ nĩ gũkorwo njamba iria ciothe ciekĩire William Ruto siasa, amwe ao nĩ kũhũrwo marahũrwo. Rigathĩ wa Gachagua nja, okagĩra ũtukũ na mũthenya ndonaga toro. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nja, okagĩra ũtukũ na mũthenya ndonaga toro. Mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Juja Kaibũri, mũndũ ũgwĩtwo seneta wa Kiambu, seneta wa Nyandarua, mũmbunge Jane Kĩhara. Mũtumia ũcio imagine mũtumia ũcio Ngai, mũtumia ũcio ngina mĩaka nĩaikĩtie Mwathani, Ngai nĩamũheire kamwĩrĩ Mwathani. Mũtumia ũcio nĩ arathimĩtwo na kamwĩrĩ Mheshimiwa Jane Kĩhara. Imagine mũtumia ũcio hambaga kĩrori hana ũguo, ũcoke mũtumia ũcio bodi ciake na andũ aya mũhũre andũ aya othe. Niĩ kwahenanirio ndĩ na obici igĩrĩ, kwahenanirio ndĩ sawa na hĩndĩ ĩyo ndirĩ sawa, na tũraga ũguo ma Ngai ũi Ngai ma Mwathani arĩ korwo na Ruto ndakĩrĩ tha Mwathani akĩnjiguĩra tha tondũ rĩu rĩ ũi Jehova Ngai mami yake na ũi Ngai no sawa, no sawa. Gũthĩnĩka kũrĩa ndathĩnĩkĩra mĩaka na mĩaka 5 gĩcoke Mwathani reke ngwĩre atĩ Njoho ararĩ wega kũngĩra. Njoho Ngai na Njogi netaga Ruto ngui na ngoma Ngai amũthangĩra mũigĩte thirikari ĩno ti ya nusu mkate. Rĩu tiga nusu ngina tiga nusu rĩu nĩ wothe nona thirikota mararĩa othe mararĩa wothe gĩcoke ũmũthĩ ndaigua Raila maraira Ngai Raila rĩmwe nĩ njakaga mũthuri ũcio Ngai. Mũthĩ ndaigua Raila nyingĩ auga atĩ rĩu nĩ mũrũthi ũtarĩ na ndwara na ũtarĩ magego
Ngai Ngai. Sawa, tutikoragwo kaba kwaria ma tutiwira tururaga guku ta ciana cia andu iki ukuguo twiyururirie turaga ukuguo riu ta ciana cia kiria cia ngiri riu ngora ukwira atiri manake uthoni atiri ciana citu cienja na ni meguthi kuingatwo na ni maraingatwo no mekuingatwo no haria marandakaririe riu ona tigacagua ni kuhutia ndindi nyoro ndindi nyoro mwamuria ki Ngai mwamuria ndindi nyoro ni kio giake mwacogothera ndindi nyoro ki mweheria ndindi nyoro wake mwahora ndindi nyoro wake mwahora ndindi nyoro ni guteithia tumia kiharo mwahora ndindi nyoro ni guteithia ciana cia kiharo mwahora ndindi nyoro ni guteithia kiharo muthuri ucio murugate ni biaraia mundu ucio bidie guteithia kiharo ona tari aheo kindu gigwitwo etagwo ndui atari aheo nyamwe ya budget atari aheo kurugamirira budget mundu ucio no ateithagia kiharo muroririe ndindiki no ni ngukena na ni ngucokera thirikari ino na ni ngwira the deputy president of the Republic of Kenya mundu gwitwo Kindiki ni nguririkana ciugo ciaku Mheshimiwa Kindiki wi bunge na no nyere kumiriria Mheshimiwa Ndindi Nyoro na ciugo icio muthenya umwe mundu gwitwo Kindiki deputy president ura wikuo for now waherio giti-ini kia majority I think thiini wa bunge ri he ciugo ugire no munjikate no muhure umuthi no rucio rwakwa ni rugakorwo rwi rwega wiri andu acio rucio rwaku na mundu wikarire giti hindi o speaker ri JB Muturi wamerire makorore rucio rwaku o uguo muraingatire mundu gwitwo Ndindi Nyoro nini kwenda kumwira rucio rwa mwanake ucio mani rwega rucio rwa Ndindi Nyoro mani ruthaka rucio rwa Ndindi Nyoro mwanake ucio ni mukamuinamirira na Ndindi Nyoro ni mukamwita baba Ndindi Nyoro ni mukaguthagutha ofici yake mugitho teithio he Ndindi tondu Ndindi Nyoro ni maguta na maguta ni meyethagira maguta ni meruagirira na maguta ni meruagirira no na maguta ma Ndindi ni mekwiyethera no na maguta ma Ndindi ni makerwirira no na maguta ma Ndindi ni mari fiva yabo na Ndindi ti muici na kituka ni muici ri kaba muici ucio rateithia andu akiharo kunyitana na andu akiharo akituka mundu ucio ni mukorari kaba mukoro ucio rateithia andu akiharo no mwanake ucio witagwo Ndindi Nyoro muthenya umwe wa mithenya Ngai gutuma tuture muoyo na Ngai gutuma mutikahuruke ni mukona Ndindi Nyoro na ngoro cia andu ni ire handu thiini wa Ndindi Nyoro nake Ndindi Nyoro nyari handu thiini wa Kenyans a bururi uyu so to me gikuyu gitu na ndikiruga ni tunyitanei andu itu mbogo ititwaranaga ni kwendana citwarana ni tondu ogwati uria ngikorwo mbere yao oi tweheri ithuothe ri tugacoka twike atia no nie kiria njui mundu wa mwico kweherio andu hau no mundu wa mwico kweherio nie ndire munabii no Kenyans ni magakungwira muno na Kenyans ni magakena muno kehure miromo mundu wa mwico kweherio Kenyans ni magakena muno Kenyans ni magakungwira na mauge imeni ino mundu ucio ti ungi Ngai ona wakinya gitaru ona wi ha gitaru ohane torenda gutonya bypass ona watonya bypass nona itura riu riothe rihana gikuyu nona itura riu rihana gikuyu mundu ucio reke ngwire angikeherio we mundu itagwo Iria Muruto ni tukakena muno na ni tukanyua muno sai tukanyua muno sai rucini andu iruga sai rucini ni tukanyua muno na karia tutikanyua curu tondu githaiga ndanyuaga curu no ni mukona githaiga rucini akenete muno akiuga atiriri andu itu chai sasa imekuja na chai ni moto tondu mundu ucio niekite uru gutiri hindi murata waku
na to mũrata gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wakua rũrĩrĩ angĩhũrwo Mheshimiwa Kimani Ichung'wa wĩikarĩ tirĩ hĩndĩ Mheshimiwa Kimani Ichung'wa mũrata wakwa Rigathĩ wa Gachagua is okay Amedho is okay Senator Kiambu is okay Jane Kĩhara is okay Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri is okay no mane mũkĩhinyire mwahinya ngina ndende witũ Ngai Kimani witũ ũkĩrĩ Mũgĩkũyũ onokorwo mũtikĩendaine rĩ onokorwo mũtikĩrĩ hamwe rĩ onokorwo mũtikĩiguanaga mĩario rĩ onokorwo mũtikĩiguanaga kĩbiacara rĩ andũ aitũ twaragia rũthiomi rũmwe mandagũthaitha Kimani witũ tiga gwĩtĩkĩra andũ aitũ othe meherio we hau he mũthamaki wa bũrũri tiga gwĩtĩkĩra ciana citũ ciothe ihũrwo tiga gwĩtĩkĩra gĩkũũ gitũ kĩninĩrwo handũ hau tiga gwĩtĩkĩra na rĩkorwo ahuria gĩcokagia no korwo mũndũ gwĩtwo Gachagua ndagĩkire ũguo no korwo Rigathĩ wa Gachagua ndakĩhotire no korwo ndugu mwendaga Rigathĩ na ndagĩkire na nĩma no korwo ndagĩkire no tondũ Kimani wa Ichung'wa wĩna hinya wa mũthamaki wa bũrũri rĩ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa wĩna hinya wĩikarĩte hakuhĩ na mũnene wa bũrũri rĩ na gĩkũũ gitũ rĩngĩ tũikarĩte hau rĩ tiga ikoreke ciana citũ ithie ciothe aca mũthuri ũcio ena ciana mũthuri ũcio ena arĩa nyina mũthuri ũcio ena mamu wao ena baba wao ena andũ ao nena andũ itũra na nĩ kũrĩ andũ andĩkĩte marĩagĩra he mũthuri ũcio ndagũthaitha tiga ikũreka rũrĩrĩ rwitũ ithuothe tũke tiga ikũreka tũthire Kimani witũ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa ĩtĩkĩra tu ndagũthaitha ĩtĩkĩra rũciũ rwaku rũtikanakenererwo rũciũ rwaku rũtikanaugĩrĩrio atĩ wĩra ũguo Ngai mwathani nĩgagĩthiĩ aca kamũira tũkinyĩte hau rĩ tũcokerie nyũmba itũ tũcokerie rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩ tũmwendete mũno tiga gwĩtĩkĩra Kimani wa Ichung'wa ciana citũ kũhũrwo ndĩ arathire ma wacoka warũgama media-inĩ hau wauga atĩ ciathire ciikũrũkĩre mũndũ ũcio nĩ kũiya maraya aca tigai ariai mĩario twerario nĩ Sabina mbunge Mheshimiwa wa Njira wa Chege agĩtetera ndĩndĩ akiuga maũndũ maya ndĩndĩ ambĩrĩirie mũmbunge atonya mũmbunge ũguo nĩguo ambĩrĩrie gũteithia andũ a Kĩharũ MCA ndĩndĩ no ateithagia andũ a Kĩharũ ona rĩu arorete kwambata ha igũrũ ndĩndĩ no agateithia andũ a Kĩharũ na no agateithia Kenyans Gĩkũyũ gitũ nĩ tũtige kũhũrana nĩ tũtige kwambũrana nĩ tũtige Ngai twamenwo na ithuĩ twemena tuorania kĩgĩkũũ gitũ tũtinyitane nĩ ithuĩ twethire thirikari ĩno tũtikĩmĩkame tũcokie na mũciĩ Muhesh no twarie ngwĩciria nĩ tũrĩethanaga ciĩgiĩ ũteti ndũgagĩtũteage ũguo amũgeithirie mwanake ũyũ njamba iho itagũrĩ itagwo ta kada iho ĩraria wega mũno ĩno ĩna yagema kijana msafi muonyo na kijana msafi ũgeithirie njamba ĩyo huyu jamaa ni suja na gĩkonya rũgama kũndũ mwanake ũcio nĩ athurwo huyu jamaa ni suja kijana msafi kwanza ici nĩ gũtetera gema mũno kũrũgamania mũndũ ũcio nĩ mwega wa mũico rĩ nĩ kwenda gũcokeria andũ a Thubukia ngatho na ndĩmere thank you mũno niĩ ta mũtongoria wanyu na mũini wa bũrũri wa Kenya na mũndũ ũrĩa andũ a Thubukia Ngai atũmĩte o ũguo tũnjĩtĩkĩrĩke kũrĩ o nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre andũ aitũ a Thubukia ndamũthaitha nĩ tũnyitanei Thubukia itũ ĩ macerebu maingĩ mũno Thubukia itũ ĩrĩtwa kuma hĩndĩ ya Koigi wa Mwere kuma hĩndĩ ya Kimani Kũnjiri tũgĩũka tũkĩte hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Gaicũhie tũkĩte nginya ihinda rĩrĩ Gacobeho no andũ aitũ Ngui maendereo nĩ matigirwo na thutha ndamũthaitha andũ a Thubukia nĩ tũnyitanei guoko tũkĩrie Thubukia itũ andũ a Thubukia gwitũ nyanya itũ nĩ augaga gũtirĩ kũndũ kũngĩ kumaga nyanya thaka ta Thubukia nĩ mũkũririkana ũguo Thubukia itũ gũtirĩ kũndũ kumaga waru njega ona mboga ona kĩndũ gĩgwĩtwo matharũ kĩanda sana marutaga nyanya thaka gwathiire atĩa nyanya ĩyo ĩkĩhukio gwathiire atĩa ũrĩmi witũ ũgĩthira andũ aitũ a Thubukia ndamũthaitha nĩ tũcokie Thubukia itũ muoyo nĩ tũcokie Thubukia itũ na nĩkĩo ndĩrauga Thubukia rũngare nĩ tũrũngarie Thubukia itũ nĩ tũtũme Thubukia itũ ĩcaine nĩ tũtũme Thubukia itũ yendeke nĩ tũtũme Thubukia itũ ĩgĩe na riri ĩtanagio o ta ũrĩa Nyandarũa ĩtanagio ĩtanagio o ta ũrĩa Kĩharũ ĩtanagio o ta ũrĩa kũrĩa Kĩrĩnyaga gwĩtanagio ndamũthaitha thĩnyihĩtie mũno
nie ta mutongoria wanyu itikirai turungarie thubukia tunyitane ka muingi kerirwo atia good luko ka muingi ri ni tunyitane ta muingi wa thubukia tuteithie thubukia itu tukirie thubukia itu mathina maria me thubukia tume thubukia itu ishaine nie ndiramuhoya gite kia mumbunge wa thubukia 2027 na ndinama thuru gucera na andu aya thuru kuracuria maitho thuru kuhungura kuria gutahunguragwo andu aitu thuru gutonya he ndindi nyoro thuru guikarania na ndindi nyoro andu aitu ogutoria kiharu inyorokete ona thubukia itu no irungare bethene hindi ya mahanda na mbembe cina goro muno ni uiguite uguo andu thubukia ni mara ina goro Gwitu riu ina goro fiu na tondu thaa ici ni kuraura ni hindi ya mahanda rekei tuhande gwitu ni kumaga mbembe njega ni kumaga nyanya njega ni kumaga mboga njega ni kumaga indo iria njega ndamuthaitha rekei turungarie thubukia itu irungare na to uguo ni ngurugama gutetera thubukia itu ndetere kindu gitagwo sewage tondu thubukia itu ndiri sewage andu itu thubukia itu twerirwo sewage ona umuthi sewage ya thubukia ri kendige kwaria muno ni mwe maundu macio uma hau thubukia itu hakinya ni njui cia thubukia andu itu njui cia gwitu thubukia andu itu cia kinya ni ciana citu mangai mwana ucio athomaga arikia cukuru aikarago hau gwitu ri ona kugugi kinyoroka ona kugwitu gugi kirungara na kugia gina na college tukiri na itoka cia gwitu ta ndama ndama kiria gwitu ukire kambuni nyingi muno andu itu itonga nyingi ciumite thubukia ciciarirwo thubukia cigoka Nairobi cikegagara guku ikagia na andu ingi muno mandikite tunginyitana andu itu rwathia manyitanirie uguo muthi ngitonya Nairobi ukuwa nyumba yo ni ya rwathia nyumba yo ni andu arwathia nyumba yo ni ya muhiriga wa rwathia ona ithuĩ thubukia no turungarie thubukia itu o turia aini a thubukia na inyu ndiramuhoya mwitikere tunyitane tuteithie thubukia itu na tucokie irathimo citu na mucii ye munathime ende mwendete muno nie makanjita the king of Kigosho Ngaroia Junior. Wow, na ngwĩciria tũgũkĩrĩkĩria hau gũkũ nĩ kwa Mumbis TV oro hamwe na Gĩkeno TV nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tukauga nĩ ngatho cia mwanya. Bye bye. Bye bye. Mheshimiwa ni aritwira he muthenya ndamuonire kuria mtandao-ini ekanyeki-ini ni aritutariria icio ciothe ni haritwa njitikaga M favored na guku ni gwa Gĩkeno TV na Mumbis TV thengio muno ni wekuoya kanya gaku gukorwo gitwirorera turuz ngatho cia mwanya mwiroreri witu wa kwa Mumbis TV oro hamwe na Gĩkeno TV tukakunyita ugeni muno na tukauga ni ngatho cia mwanya ni wethiga na mbere na gutwirorera we ukorwo subscribe ni tugaga ni ngatho cia mwanya na muthenya wa umuthi mwiroreri witu ni twihe maundu maingi muno magikoro tumagithii guku online na mamwe mamo ni mo twenda gukorwo tukimaragania haha thiini wa Mumbis TV na thiini wa Gĩkeno TV. It's been a while tukoretwo tuikaranitio no muthenya wa umuthi ni tuona ari wega tukorwo tukidiscuss maundu macio nigetha onawe utwiroragira utwire hihi woni waku ni uriku urio hari uri iteguthii na mbere muno Kenya benegere muruno wa kwambia tugeithie na niguririkanagia ati ni tukorwo tumagaritio ni kambuni ya Gikomba Pure App na kambuni ino ugukimikora kura mwena wa Play Store kana App Store na warigia kume download ekaingira thimu-ini yaku uga create account na ugathondeka password irire kuhotithia gukorwo ukilogin hindi iria urabatara kumihuthira na kuma hau M ukajia ku post kire giothe wendagia na uhoro wa kumakania ni ati no ciringi imwe tu hari mweri mugima thii hari mwena wa Play Store kana App Store download app ya Gikomba Pure App M ndugitugeithia. Yes. Ni tugukorwo tukirehera Ngitwa United Paints kwa Gikomba Pure App. Thengio muno mwiroreri nie ngagitwo M kuma guku kwa Gĩkeno TV na ndimukenu muthenya wa umuthi ni amu tukiri na mundu gwitwo Mumbis na turenda tukorwo tukiaririria maundu maria marakihanika guku gwo nenda-ini cia ukinyaniria ni maingi mahanikite gabere kau no gwa kahinda gaka maria marakihiuria ngwatiro ni mariko ni ta mariko ni mo macio tugukorwo tukiaririria mwiroreri hari muiritu uri kuri ugo Vietnam ni arahoya uteithio wa thirikari hari mwanake urakorio kiuragwo hahogwo wendani hau haitu ni baadhi ya super metro macio mothe mo tugukorwo tukiaririria Mumbis urona ati uhoro uyu wa
Vietnam na uhoro wa agent aya makoragwo magitwara airetu kuri ugo mabũrũri-inĩ ma Arabu. Ni undu wa mbere i.pNduta uhoro wa Nduta kairitu kaka gakuria Kangema Murang'a nditigo uria ukirie kuitwo muthenya wa rucio kure mwena wa Vietnam hari na andu turutaga nao wira turagikorirwo twakiona ni marakihanyukire kuria mucii no mwiritu uria ukioy uhoro uyu wothe ndanagikorwo kiaria na njira ya warie tondu hindi uria ungibanga kuya thabari i.pN ona uge ati ni urabatara gukorwo githie ona toko ni Saudi Arabia toko ni Dubai ugubatara gukorwo ugetha kambuni aire iria igukutaithia gukorwo ukioya indo ciaku passport kwena marua maya ma thibitari githitiguo na bado tondu ragithie most of the girls mako magithi kuruta wira wa nyumba koguo no nginya ukorwo na family ria ugithi ukore ku koguo ni urabatara uteithio wa agent no nginya ukorwo na uteithio wa agent koguo uhoro uyu wa Nduta tubati gukorwo tukimenya athire na agent iriku kwambiriria hau tondu ndangikorwo ati ehariirio uguo akiuga ni ndathie gwetha wira bururi wa nanja no nginya korwo hari mundu uria akihuthikire na ucio niwe ubati gukorwo akiri priority hindi teno ona tokorwo hihi no ake gukorwo priority tondu nitwakigwa agigiturirwo gwitwo muthenya wa rucio gwicira matha macio ni manini no ona kungikinya undu ucio no uhanike uria wa mutwarire ri no wa mutwarire kundu kou ahuthirire agent iriku tondu kwina agent nyingi muno bururi-ini na ni wiguaga ona mundu ona murata wakwa ngithio ni thite na rata mathiite na kou ni ndi na cousins mathiite na kou na wiguaga mundu agikwira ndahuthirire agent fulani na kau ni kaundu tutarakorwo tukirwo gukuguo nenda-ini story no ni ragithi na mbere muno no andu ni maragitigwo na ciuria cia riri agent ino ni iriku nigetha riri thina ukoragwo ungienda kunina thina wambagiria hari uguo gitina-ini nigetha ukimenye thina ucio umite ku no ria ugukorwo kidiri naguo koguo agent kana ria makoragwo magitwara airetu kuri uguo gwetha wira mabũrũri-ini ma Arabu no wega agent ucio akorwo agikinyirwo ona tukiugaga justice for Nduta no nginya agent ya makorwo makioerwo ikinya tondu noona ati athiaga na ku kwa Arabu ningi agikora Ethiopia ningi agikora Vietnam okay na hari ona ma agent bado aingi muno tutagutinda tukigweta makoragwo nginya kure mwena wa TikTok ona ni mafati gukorwo makiyumiria tha ici matwire hihi we hatikaini hihi gwikora bururi ungire ni atia hihi gukorwo gugithie na mbere ni atia ungikora bururi ungi urihire Dubai ucoke utwarwo bururi ungi is it possible tondu kiu ni kiuria kinene ona tubati gukorwo ona tokorwo nayo wana thina ringi wi hau atwire is it possible tondu ni ndronete he hindi ngire postete kaundu kau kure Facebook yakwa ya Mombis TV Facebook na ndonire mundu ungioka ajira hau comment section imesemekana alikuwa anajua Kenya anaenda kufanya ndio unaona ni mundu huo i.pN like she knew what she was going to do she knew the job she knew the pesa venye alipatiwa it just gwathire tuigitwika ati a bad day for her tondu tokora ati ni ahitukirie gutigere na maundu maya no nona ni akenyitirwo nacio na hari tuguthomaga nginya watha wa Vietnam wanyitwo tokoro like wanyitwo kindu kiretwo drugs trafficking ufati gukorwo ugitwirwo either guitwo kana kuohwo miaka iri na bado hena fine ya kuruta dollars almost ni nyingi ni nyingi no gikompia na biacara gukuguo Kenya ni beca nyingi no most of the thing like rira watwiro gutikoragwo ta guku Kenya that thing wiguaga hena kindu gitagwo presidential mercy ku watwiro ni gutwiro watho waku ukoragwo uri murumu riu gutiri undu tungika akorwo ni atwirirwo ni gwitwo no nginya gikorwo agitwo na riu ore ukuritie atiriri Mombis he andu ngi makorwo makiuga ni aramenya kiria athiete gukorwo agika kundu ku
na nikio ngwendaga okoro uri hau uguo maybe ni urutaga wira kwa agents hihi undu ucio ungihanika guthiaga atia yani like mundu ni athie aguthiaga Dubai ekora Ethiopia ninge athie Ethiopia acemania na mundu amwikia ngari ni a Vietnam na amune bagi na amune bagi actually hari kaundu ranjiraga ni uru muno no ngithie airport ati mundu akwire akunyitire ati nyitira kanyamu gaka ni ndiroka it is very bad ndukanerwo ni mundu by the way uthiete ati mundu akunyitire kindu mundu ucio ndumui nduri wamuona na ona turio hau ha Vietnam ndio hihi ni tugwetha mundu hiya tucokerie ciuria ici na ni tugukore tukiaranirie na mundu gwitwo muheshimi wa Ngaruya tutikiwe kan tugukorwo tukiaranirie na kimatha mangi nigetha tumenye hihi kungikinya thirikari ya Kenya ni ahura thimu tondu turakiona Vietnam gutikire kwaririria wanyitwo na dawa ni utwirirwo kinyongo na gutire undu ungi ugithia na mbere no nginya weitwo na arahetwo mathaa manini muno koguo ni muthenya wa rucio actually ona ndrona andu ingi muno makiuga ngai eke undu 14 days na riu kuma ndaigwire ni kware date 8 is it date 8 niguo atwirirwo kiria kiu koguo duration irari nini muno no horo ugikinyira ithwe a Kenya ni thiko nini by the twajiti kuigwa kuma igis last week ikisha hapo hivyo this week na koguo kahinda karari kanini muno nikio andu mara plead na umuthi ni kuma ukoro na maandamano by the way kuma ukoro na maandamano na niko tuguthiete mwiroreri wito kuma gukoro na maandamano kuria tauni mathayo magukoro a Kenya magithaitha president kana aria makire thirikari ni ndona nginya mundu gwitwo Karango wa Murani akorwo post na akorwo tag mundu gwitwo Kidiki the deputy president tag mundu gwitwo CS Moses Iria akorwo agitanga andu angi hau makorwo magikimenya what is the solution before mathaa magikuhiririe mamwiritu gukorwo agigikwo uria agigitwo na nituraonete hari ona content creators amwe tukirutaga nao ni maragikoretwo magithiete kure kwa mucie M na muciari wake ni aronekaga ena ruo ruingi muno na agakiuga ngai uria uyuma akorwo akimurwirira na ithu tukuga uguo tuge nitugukorwo tugietherera hihi mundu ngikorwo na solution kana ore hihi gugithie na mbere kugikinya thiku icio no ciongererwo hihi investigation cigikorwo cia kimenyeka athiete na agent iriku no amutwarite ku mangikorwo bururi wa Vietnam ni gukorwo kiongerera thiku na makorwo magika investigation ciao mangiongerera thiku no na ni gukumenyeka na agent iria thire nayo nigetha kiria investigation egithie na mbere na nigetha tumenye okorwo ni uhoro wa gukorwo itagwo kiria gutura ni gwikwatia ku fix situation ni retari yo gukorwo fix situation that like mundu arona ni akunyitwa akunengera bagi na tukamwira ona yo mukiuma gicagi ndukanoke ona Nairobi mundu akunengere bagi ndumui yes ona gukuguo no ukorwo na drugs tijitekeria gukuguo bururi-ini witu wa Kenya kuguo nayo no wikorwo thina-ini ta ucio kuguo ti wega oko mundu ucio ndui ni akwira nyitira kindu kina acha twanaigwa story ona mundu arerwo anyitira kindu kina ugakora wanengerwo mwana ugatigirwo mwana hau na watigirwo mwana ugathi police station makaga uria mangikana mwana koguo we ukubindo urere mwana ucio na nduma nginya na mibango oyo the kana ona ndurare nginya handu we ati no urere ndakwa story ndakorana na mundu ataoni like is just such a situation bado like mundu akigira Nairobi no nginya thome na ari yake and then mundu agetwa like arenda uteithio kuma kuri we kuma mtu ni con aliniiba power bank koguo mundu athoma na riake ona uko Nairobi no ti wega kuthomaga na riaku we igua na riene ta actually ta position ino mundu gwitwo Ndutari hindira we waneo kindu ni mundu ati thio neanire ki ufati guthoma kungikinya Nduta ndoe kiria kuwite athoma nake before tumenyete kana Nduta niyo ikiria giraga ku ni tondu kungikinya ndoe ugathoma na mundu tocio ukamenya mundu no kunengere bagi tondu kuratuka ni kilo 2 kana cia cocaine 2 kgs cia cocaine na mundu ni innocent by the way tele wa travel
you are innocent tondu na thaici ungiuka wiro nyitira kabagi gaka mundu aingire haha uguo so you are innocent mundu ucio haha thiini arauma umunengere bagi yake na we ndui hakorwo ningi hena muthigari nake urahituka na thigari no ni ciendete kurora kirio kuwete mundu asacha ona tauni ni wonaga ona ndanahituka handu ngona mundu they are just like that eshiria tu arore na ageta mundu akarora bag so imagine kama ulikuwa umepatiwa bag na ndoi kira kirithiini arafu handu ndironete comment section makiuga atiriri ati ungikorwo urathi atia Dubai uingirio ndege haguthie Ethiopia by the way like it's somehow contradicting but somehow I understand mwiretu tondu no akorwo maybe by the way like tuge mundu we hau mundu twaranaga agent is it possible na mutaga ndwaria matwaranaga please is it possible trip we murathi Dubai weigire ndege ya Ethiopia utoi alafu kumbe things was mwiretu ucio ndaikaraga Murang'a no Murang'a ni kagima rwai no tugire rwai ni Nairobi kugo ndungiuga ati ni kienyeji ndungiuga ni kienyeji tondu kama you have never traveled yes you kana iroria gukoragwo ni wekana iroria com sharp kidogo you know so na ungikorwo tari msharp is it possible ni ona nyende adora ma travelaga is it possible kana hihi ona passport ni ndurathoma ni kurio rathi bethe unaona kwa passport ni gukorwo kiandikirwo ndege ya kwirauma kana hetu mundu twaragia ndi kana no ikwe gina training ni na ile tushone mathiaga training aya mathiaga Dubai aya mathia Saudi Arabia yani mabũrũri macio mangaf ni kazi ni yakwa na Njira mambaga guthie training magacoka magathie koguo maybe dio rege Nduta gikorwo agire tricked atagikora alafu ona waingira ndege o wigwa ndege ya kwira atiriri we are at Jomo Kenyatta airport we will arrive at Ethiopia at this time safe travels safe flight maybe he kamundu karagia na speaker kuguo so the lady angerealize ako kwa the wrong airplane koguo ona hau bado hena question mark by the way it's true Haya wow if by the way she could have niagiaria raizire are ina ndege ine niagiogire atiriri nimesikia hii ndege irathie Ethiopia ni ndiguthiaga ku you know ni ndiguthiaga ku agikorwo ni ombukite kana ndikoragwo yombukite no the way angeconnect angekinyire Ethiopia amire like nataka kurudi how comes akinyire Ethiopia ninge akihaibio ya Vietnam you see no nyita like ndege ni amwira atire tondu kiuma no nginya wirwo arafu riri hari ugo airport ni mubangaga line ticket cianyu cikarorwo nona ticket ni ciroragwo cigacekwo ndugakorwo urathie handu hatariho kugo ticket yaku ni koragwo indicated wathie wa kuria wathie yes ticket ni koragwo indicated ogo na koguo korwo ndathiaga kundu kou ni angiakorirwa akiuga ni ndirathie Ethiopia ona okorwo wi mugicagia ate no nginya ungimenya kindu ta kiu I think by the trip we mno akorwo ki explain wega biu na ngwicirio na mundu travelaga kana mundu tugiranaga ngwicirio ni ukorwo agitikaniria nawe nikio ndirauga ni wega biu andu aya makorwo magitagwo ni mundu gwitwo Karango wa Muraya ona kana andu aya andu a thirikari kuri na mundu gwitwo minister wa public affairs wa mabũrũri macio manaja ni wega tukorwo tukirika uhoro-ini wa Nduta tumenye uhoro wa ndeto eno ri weha kana Nduta ni amenyaga kuria arathie kana ndakimenyaga kuria arathie ngwiciria tipo ni tukuhutia before turekite video ino mwiroreri witu ndrona tuhutie uhoro wa kindu gitwo bathi cia super metro tondu tugire mwiroreri witu video ino turakorwo tukirika muno hai maundu maria makoretwo magikihanika wiki ino na ni ngwiciria nturikorwo tugika kaundu gaka ringi more often wiki ino no turakorwo tugikiona hakire na tukushoka tumere ate muheshimiwa Garoya Junior ahota gukorwo akionekana akorwo tukiaririria more of the story atuonekana nake ni agerete gukinyira thirikari noguo haria ka ni muheshimiwa na ni njui akoragwo na arata muno makirutaga mawira ma gutwarana mabũrũri mananja
koguo no akorwo na ringi kaundu angituo na ciuria icio turauga at least tuone nake angikorwo agitwira ati tondu ona ndu ingi mena question mark ya maundu maingi gwathiria ati ndamenyaga ticket yake ndiandikitwo kuri arathi you know ciuria icio ciothe riu mundu gwitwo eta Gilbert Gilbert ni mwanake uratigire ciana igire na ni mwanake ura wakorirwo akinyugutwo haria kahawa wendani ni bathi ya Metro ire iragituika ni KWD ni nyonete gitrend muno guku online na kuratuika ari na ciringi 52 na ngari yari ite ndamenyaga we ona aririkanga uguo niguo ndihaga ciringi 50 reke ngwire kwa tutathiete na mbere makanga ni muhitagia uri waingira ngari wiritwo ni 50 waingire kero ni 70 kana 80 it's not the first time ona ni ndidahanikirwo ni kindu ta kiu by the way tondu ariri rimwe mahenagi mundu akwira ngari ni ngapi 50 bob and then ukiingia ndani we umeona ngari ya 50 bob wapi na tokorwo wingirire tondu makwirire 50 bob no nyita so na makanga rimwe ni mahitagia tondu tokorwo mwanake ucio akigira ngari niyo eritwo ngari ni 50 tondu ariri ndigwiciria no wingire ngari ni ukimenyaga wina 50 peke yake na ndwirite makanga by the way sina 80 bob so probably ni igwite ngari rauga 50 niguo ni toko ona kana uria mandikaga hande iguru na kiurigire kinene triple andu maroria guko online ni ringi haria tukinyite ta society ni ndoni andu ingi muno makenda kumenya ngari ni yothe ri gutiari mundu ungi akorwa kiongerera mwanake uyu ciringi 30 mind you mwiroreri witu guku ni Nairobi githitiguo ni wigagira bathi and it is very funny ona ngikorwo kihurwo guku Nairobi ni ukuhurwo no riki kuhurwo andu matari maratidanira nawe na ngwicira society by the way thukite na actually kindu kiu gia gukorwo ati twi town ni kiingiriria andu muno reke njuge uguo tondu ni wonaga nginya Nairobi ni kiawara ati mundu akidnapo arakidnapo andu mario hau na agathie no ukaigwa mundu akiuga ona haria tu mahe mundu kuwirwo na gutiro ndo ndonire gina ka video riri kurakuwa gwa andu na masubaru urona mundu araoyo na subaru andu mairoreirio yani o mundu wathire kwa andu aitu like thiko ici gutire na kirieo tari we ndireciiragia atiriri mwanake ucio makizozana na conductor leta 30 bob ongezea 30 bob aya ange mariku meroragira such a drama na no tuongerere tuge atiriri ringi na magizozana ringi na ndora mari ngari ni yo tokorwo matieciririe no ringi no makinyanie hau hakunyuguta na nja reke ringi tuge na gikorwo wari bathi ni yo mwiroreri witu no okorwo ringi ugitu communicate utwire undu uyu wambiriirie atia kana makinyanirie kuzozana ri tondu nona triple M ni wingagira ngari ukaigwa ginya mutumia ni majo kubicana na ikanga we ndukanjaririe uguo ki it's by the way ni ndanacemania na andu marangiu na makanga magacokaniria ki no ona we hakiri-ini ciaku ndungikorwo kimenya ati makange gukinya handu ha kumugucia amuikie nja na tena mathaa ma hwaini ni onaga andu ingi makoragwo toro bathi-ini makoragwo mundu okirire tene so the tiresome mundu ringi ni munogu gwiciria hau niho ringi andu aingi ona aria mari ngari-ini iyo maticiria ringi makanga ni megukinyania hau no makinyanie handu hau arafu another thing ya taking ya boy child rimwe ni nyonaga tari gwita muiritu no rimwe no ukorta he rimwe ni danetwa kichwa ngumu tiate diari na iyo 20 bob unaona wereto kuma wendani ginya Roysambu ni 50 na ni unaona ka distance kaunika nini alafu waigira gari ni magakwira ni 70 bob you know so nikasema hapa nalipa aje 70 bob so ugakora ona like sija bargain sana na huyo conductor no he mundu we how next mwanake wari how akiugaterere nitalipa hiyo 20 bob you know mimi nilikuwa zile ya e distance ru ugakora terere boy shadire mwe ni monagirwo muno na Ngai amarathimage by the like my prayer tondu nona boy child agikorwo ndari kindu woi na ladies tondu ni rea okolewe unaona ile kuokolea msichana ni rahisi sana okolewe by the way no ukorea ona maybe ona ni gwitu agakichwa ngumu but mundu ni ariha out of nowhere na mutio waine opposite gender no ri ungigakora kana okoro ru tuge Gilbert ariganitie na anake atheri nona matangehotire kuga wacha ni alafu ona mundu ngi acha ni kuongeze so like ugakora atiriri hii nini ya boy child anafa kukufa kimwanaume like anafa like gaitu arathimage
kiria boy child tondu riri ti hahuthu rimwe ni ukoraga ni ara suffer from within ni aragerera ihinda irito ndari na mbeca icio na hatire mundu ngimuokolea kufa kimwanaume na aria me hau hakuhi nake othe ni arume you know so I'm trying to figure out like aria othe mari hakuhi na Gilbert mari arume na sometimes wanaume wananga huruma by the hawananga huruma na onatoka turio harume badhisha super metro riri tiria mbere na tiria kere na tiria gatatu koguo ni kaundu gakoretwo gakihanika ni ndirona andu aingi muno makeria kura mwena wa TikTok hari marugaga boycott. I think ona rigi ku boycott the solution no ni mabati rigi gukoragwo na makanga ni urigagwo mena ngoro ya umundu tondu na no akwire kiugo utide uru ona neko ago kunyugutaja akoikie kiugo super metro just come out at least saidia i familia like their money juu wira wa kabuni bethe netwendete bathi cia super metro muno ona ngithi town uko he bathi cia ragiro raini muno ni super metro ona hindiro rathi town ona tikuma hindiro rathi town ungena super metro mundu ni atengeraga tondu ni uramenya ni gugutwara direct town ana tha ici ni rona andu maraga super metro o wahituka kondani wanataka kufa o wahituka kaigwa mundu nauga super metro koguo ngwiciria ni mabati kurora mwena wao na ni maraikuru magikiaria na ndiwe we hihi mwiroreri witu be uragitwirorera andu kone hihi tario matuhu turaikoro tukiaria twathondeka video na tukoro tukiaranirie nawe tondu we ni utwirораgira ni wonaga video citu ona we tukaengageaga nawe rimwe ugatwira what is the solution turonire ati ndereba ni anyitwo no andu aingi maraugaga ti ndereba fati gukora kinyitwo makanga ni ofati gukoro akinyitwo tondu na ringi ndereba aragitwaraga bathi ari okuria mbere ndoe kira hanika na guku thutha no eki anyitwo nigetha arute kuria makanga ehithire ari alafu tuongerere kaundu kangi triple M no ni magire kunyihanyiha rwimbo rwe rukoragwo bathi-ini kwanza hata ni kwambie hau muno ungitwire tokoro Gilbert maragiwagira kuria mbere na ikanga rwimbo rwe iguru bethe ina kwanga huko nyuma hawaski but they don't blame the passengers when walikuwa kwa hiyo basi tondu rimwe kwanza rere unaona music ya super metro hizo ufa wameinvest in there bethe thirikari ni fati kutora ni kwanza nyigagira maybe umetoka mahali umetoka akili and then but miss pendi gari kona kelele ona kafajero like ni rekoria tene gari kona music iko huku miss pendi utapata ginya mundu cyo amwira jukithiria hana ni akuhetukire tondu rwebore iguru dana igua koguo ona ndureshukithio hariho na kana ni ureshukithio na mahenya moru muno eno bathi ringi no ushuke githiaga ginya ndirugamite wega kana utashukite ni thire na kire gikosaga maundu maya mothe ni music iko juu sana ona ngetwire rege Gilbert ni makorege makizozana na mwanake ucio na makago ucio no riu andu agirege mundu ngiamuteithirie ari okuria thutha ndaraigua araigua rwimbo na inegenerere iguru. Another thing why ni mundu akoragwo tired ako exhausted and then no igira gari-ini umepatana na kelele ukifika kwa nyumba kichwa inauma yani watida we munogu oshoka wigira gari-ini makuongerere inegene like by the way punguzeni hizo kelele kwa like ona communication ikoro ile yani communication ni kwagira tondu mundu akigwa mundu wikura thutha triple M akigwa kaire tukara gatine ciringi 30 na ringi mundu gukuhiriirie ri ndari na ngoro ya kuheana ringi mundu wina ngoro ya kuheana ri na kuria thutha koguo aigwa ri ekuga tigana nake nitaongeza hata na huyo mtu nitaongeza koguo gitwindo na ringi amwe aria mari bathi niyo maguthukiire mwanake ni kirio unaweza pata hata wengine why situngelipa hata lekukua conductor usikie kitu kama hiyo si at least uulize passengers nani atamuokolea surely kana ukirugamie bathi wega igithia era kiria driver atiriri rugamia ngari tushukithie mwanake oyo ndari na fare you know you have the right to run a business no nyita no rewe ngari rathie na mbere you know iyo adore mekire physics like gari igithiaga arafu hiyo commotion iko mbele then umerushwa nje
Yeah, it's not good. Not good at all at all. Kana waka gothe ni gukorwo gagitiga ni gatigite mbere ya Kenya na githomo kinene tondu ringi angi matioe thiini wao no urihire mundu ngari tuikaraga igecokera tugaikara igecokera baithiwi na undu wa gwicokera ti mwega tondu mwiri wa mundu muoyo wa mundu tita kindu uguo ati ni gigacoka ucio ti nyau ti ngui ati ndona lose ririkana mwanake warari itha wa mundu koguo ciana icio ona cingitura cigathie ku cirimenyaga baba wao akuire na njira itari njega na mangigakora maigue njira iria baba wao akuire nayo ni njira njuru na matikahona onari tena ikangoyo ringi na toko onake intention yake ndiari ringi kumunyuguta maybe something just happened koguo onake gutura na kiundu kiu athie njera ature na kiundu kiu ndoragire mundu na agiukira kiroko ndoi ona ringi na timuragani ndoi kana no oragane ndoi kana no akinye hau tondu na ringi we akimuikia ri toko muikagia aje karugamire na kuria shock sasa kushock kwake huyo mtu alafu in society tumelose sasa tu men like ucio ni akua uyo ginake ni athie njera like kwanza hiyo ni life imprisonment tondu na nderefara twikanie ku ni gukorwo ni kunyitwo tondu ati niwe wagikosire ngari ukorwo igithii na speed itari njega tondu nona tokorwo yari ga speed keho yani low speed no amenya kiria Thika road ni high ikiria ni ngaba eno ni areke ikiria ni ngaba sawa nduko ikiria ya plane sawa tunamalizia ushaguza na tripoem gwicira twa discuss maundu macio mothe na maria makihanikite na tugagitanya ati mundu gwitwo Nduta ni gwikorwo Ngai ndagaga njira ciake na gwiciria ona Ngai yake justice shall prevail na Ngai ona agitemaga njira ciake ni tuwe ona mundu gwitwo president ndangikiaga njira cia gwikorwo agikinyira bururi ucio ona kana CS magikorwo makinyirwo ni uhoro uyu ni tukwenda tumenye tondu ni gukwiragwo ni muthenya wa rucio koguo muthenya wa rucio ndio tugakorwo na ringi statement yore hihi gugithiete na mbere kana mwiritu ni gwikorwo agigiitwo gukiringana na watho wa bururi ucio wa Vietnam na family hihi onayo kana niga ikorwo ikimenyithio situation ikigie mwana wao tondu ni jona ta muciarire ona akikarite ona guoya atoe mwana wake tondu araugaga mamu wao araugaga muturira wa mwana wake wi hatikaine akaona mwana wake ndari na maisha tondu nona kungikinya ni gugiitwo ri na agiitirwo bururi nginya utari wao ri nona tutio kure hihi magitwaraga mwiri ni ukurorete hihi ura magitwaraga mwiri thutha gugiita no ndutirakiuga ati agiite tondu ni meta what are foreigners gwiciria maita mundu kuringana na woni wakwa no ndikiwe magucoka maudeport mau deport kuri bururi of which I think kaba magicokagia mundu ucio bururi-ini wa kaba ono deport mundu ari muoyo okorwo na umuban umwire ndaka travel kigira Vietnam ona tiga kuingira Vietnam uria nyonaga magika ubanagwo ndungithie bururi o wothe no wikarire your motherland of which is okay na ndukana access airport ringi which is fine tondu mundu ucio ni wamba wa muhe second chance ya muturire arari na mwana akahota kurera mwana wake arari na mami wao arari na ndwa wa family ni akorwo agicoka kwao na akorwo agifundithia githomo kingi tondu wa muita na ringi ndoyo uguo nigo guthiega na mbere muturire wa mundu ucio ugathirira hau wa ciana ugathirira hau koguo bururi uyu ona tungihoya president witu mithino wamenya ona tene ni gwaitanagwo ona guko bururi ni gwaitanagwo mundu ria weheririe watho ucio ni mundu gwitwo president Muoyo wa Gibaki hindi ya Moi ni gwaitanagwo ya na baba itu ni njiraga maundu macio mothe na gwiciria it's not the best tari hega case donire ya kahe kari kurigo US no amenya tene racism ya kiriguru muno so kari ka black American gaikaraga na kuguo no riu tondu ni racism we gathi goti ndikaigereirwo ati ndika
like nika defile kairetu na riu such case waitagwo na riu gutiari like evidence yokire kuoneka miaka ithiete like 30 years later atikale innocent na already niekiti uria niaitetwo already na akiuragwo. So alafu riu the sister akura tondu makiria nini uria mekaga uria akura niguo anjirie augire agithia kihinguria file ya brother yake makianjia gwika investigation na okire kuonekana later on niiteto niguo kaga kuriho family okaga kuriho of which ona wariho bia cigana ate citingigana na muoyo wa mundu. Koguo ona government no wega magatikaga time magika uthuthuria nigetha kindu ta kiu gitikane gicokere na nitukugite uhoro wa Gilbert na macio mothe nie uri ngirikirire no kuga atiriri tutwike andu a kugwatia ngai ngwatio wona mundu ari ngari ni marazozana na mundu gwitwo conductor oya kinya riu that bob dege kuhurira mugunda dege kugurira nyumba in some by the me sometimes jeshiraga gona ati no uri ungithire uri itunda haria kana uri pimpop haria na that bobo yokugo no wega ugagiteithagia ucio ngi ndukone mundu ucio ngi agithinika uge na ari korwo ni nderutire ndimuteithie moyo ucio ndungiokire atia ndungiorire na ari kwanza tha icio go boy child yani ni anini muno thini wa bururi-ini wito wa Kenya koguo no wega ona ithuĩ tukiri airetu kana atumia tuga stand in na waokolea by the way tondu most of the time huwa wanatuokolea kwa matatu wanamarika weakness kau niguo na maundu macio mothe ni maundu makugia mundu hakiri ungicire horo wa mwiritu ucio wicire ningi horo wa mwanake uyu na turaririria mundu utari ho already ni maundu makugia mundu hakiri no ni wega muno kumaririria nigetha ugakimenyaga ona society ri yenyewe irauga atia maundu maya ri we hari kindu gigufundithagia tondu riu na tripoem gwicira twa discuss maundu macio mothe na maria makihanikite na tugagitanya ati mundu gwitwo Nduta ni gwikorwo ngai ndagaga njira ciake na gwiciria ona ngai yake justice shall prevail na ngai ona agitemaga njira ciake ni tuwe ona mundu gwitwo president ndangikiaga njira cia gwikorwo agikinyira bururi ucio ona kana CS magikorwo makinyirwo ni uhoro uyu ni tukwenda tumenye tondu ni gukwiragwo ni muthenya wa rucio koguo muthenya wa rucio ndio tugakorwo na ringi statement yore hihi gugithiete na mbere kana mwiritu ni gwikorwo agigiitwo gukiringana na watho wa bururi ucio wa Vietnam na family hihi onayo kana niga ikorwo kimenyithio situation ikigie mwana wao tondu ni jona ta muciarire ona akikarite ona guoya atoe mwana wake tondu araugaga mamu araugaga muturira wa mwana wake wi hatikaine akaona mwana wake ndari na maisha tondu nona kungikinya ni agugiitwo ri na agiitirwo bururi nginya utari wao ri nona ona tutioe kure hihi magitwaraga mwiri ni ukurorete hihi ura magitwaraga mwiri thutha wa gugiita no tutirakiuga ati agiite tondu ni meta wacha foreigners gwiciria maita mundu kuringana woni wakwa no dikioe magucoka maudiport maudiport kuri bururi of which I think kaba magicokagia mundu ucio bururi-ini wa kaba no deport mundu ari muoyo okorwo na moban umwire ndaka travel kigira Vietnam ona tiga kuingira Vietnam uria nyonaga magika ubanagwo ndungithie bururi o wothe no wikarire your motherland of which is okay na ndukana access airport ringi which is fine tondu mundu ucio ni wamba wa muhe second chance ya muturire arari na mwana akahota kurera mwana wake arari na mami wao arari na ndwa wa family ni akorwo agicoka kwao na akorwo agifundithia githomo kingi tondu wa muita na ringi ndoyo uguo nigo guthiega na mbere muturire wa mundu ucio ugathirira hau waciana ugathirira hau koguo bururi uyu ona tungihoya president witu methino amenya ona tene ni gwitanagwo ona guko bururi ni gwitanagwo mundu ria weheririe watho ucio ni mundu gwitwo president Muoyo wa Gibaki hindi ya Moi ni gwitanagwo ya na baba itu ni
anjiraga maundu macio mothe na ngwicira it's not the best tari hega case donire ya kahe kari kurigo US no amenya tene racism ya kirigo muno so kari ka black American gaikaraga na kuguo no riu tondu ni racism we gathi goti ni kaigereirwo ati ni ka like nika defile kairetu na riu such case waitagwo na riu gotiare like evidence yokire kuoneka miaka ithiete like 30 years later atikale innocent na already nieketi oria niaitetwo already na kiuragwo so alafu riu the sister akura tondu makiria nini uria mekaga uria akura ni gwanjirie augire agithia kihinguria file ya brother yake makianjia gweka investigation na okire kuonekana later on ni iteto nigo kaga kuriho family okaga kuriho of which ona wareho bia cigana ate citingigana na muoyo wa mundu koguo ona government no wega magatikaga time magika uthuthuria nigetha kinduta kiu gitikane gicokere na nitukugete uhoro wa Gilbert na macio mothe nie uri ngirikirire no kuga atiriri tutwike andu a kugwatia ngai gwatio wona mundu ari ngari ni marazozana na mundu gwitwo conductor oya kinya riu that bob ndingikugurira mugunda ndingikugurira nyumba in some by the me sometimes jeshiraga gona ati no uri ungithire uri itunda haria kana uri pimpop haria na that bob yo kuguo no wega ugagiteithagia ucio ngi ndukone mundu ucio ngi agithinika uge na ari korwo ni nderutire ndimuteithie moyo ucio ndungiokire atia ndungiorire na ari kwanza tha icio go boy child yani ni anini muno thini wa bururi-ini witũ wa Kenya koguo no wega ona ithitwo kiri airetu kana atumia tuga stand in na waokolea by the way tondu most of the time huwa wanatuokolea kwa matatu wanamarika weakness kau niguo na maundu macio mothe ni maundu makugia mundu hakiri ungicire horo wa mwiritu ucio wicire ningi horo wa mwanake uyu na turaririria mundu tari ho already ni maundu makugia mundu hakiri no ni wega muno kumaririria nigetha ugakimenyaga ona society ri yenyewe irauga atia maundu maya ri we hari kindu gigufundithagia tondu riu nona ta Gilbert already ni eherete turaririria mundu uthiite ithitiguo koguo ni muturire wa ciana ciake wa mutumia wake ukorwo kirorwo ni andu a Super Metro management ya Super Metro na tugakuririkania muthenya wa mathiko ni Wednesday na ngwicira ni tugagikorwo tugigithie tukorwo tugikinyitanira na family na tukorwo tugikionia eroreri itu muthenya wa mwisho wa mundu gwitwo Gilbert na ngwicira tukurikiria hau mwiroreri witu kungikinya tutikuona mundu gwitwo Ngaruya Junior ukikimenya ni twagikorwo tugikigeria uria tungikorwo tugikiaraniria nake na no tukorwo tugikimwetha ona thutha uyu na hindi ra wona video citu make sure na subscribe ni tuega by the way a very big process wona mundu urehete mugeni tondu mundu tucio ndakorwo ikarite thi agwetereire nginya muhurire koguo ukoragwo we upushite mundu ucio akorwo agitikira kwaraniria nawe na akorwo aki address nginya aria maki atwirораgira koguo ni wega muno hindira warikagia kuona video citu ukameka sure na subscribe na oho no uragi comment ugatwira hihi wira witu ukihana atia ni ukenagio ni wira turutaga tondu no tukiaga step ya gwikorwo tukikwethera mohoro ma uria kuragithie na mbere na ni njitagwo Mumbi wa Shira wa kumakora kwa Mumbi TV na muthenya wa muthe mugeni witu auma M wa kuma kwa Gikeno TV na newe tugwitite guku muthenya wa muthe na agikorwo gikinjita gwake twakinyitithania metha itu ya mohoro muthenya wa muthe tugatumike handu hamwe na tukorwo tuki address eroreri itu tukiri o hamwe na ngugitanya ni wagikorwo githoma America na matatu na ugagithiaga ginya ugagitufurukura mwena wa Facebook na TikTok na oho nitumagaritio ni kambuni ta United Paints na oho tukaumagario ni Gikomba Pure App na ginya hindi wengire ngwicira tukurekeria hau uguo na Jurie president na gitio ni akoragwo mundu wa online muno by the way dona tari na no tuhuthire mundu gwitwo ginya Dennis Itumbi akejuge gukinyiria riu ti ati donete story yo koguo okorwo hari undu angika muoyo tocio ukorwo kihonoka no tucokie ngatho muno ithuĩ turi ta Gen Z na turi andu anini ya
Mundu wetu Nduta ararĩ wa 37 years. She's so young. She's so young. Ni mundu utabatie gukorwo agigite muoyo wake na njira teyo. Tondu o mundu wothe agikiuma handu athiaga kuhanga. Ona ndikoragwo so much at interesting. Kwanza tena nikwambie gutire mawira. So gutire mawira nikio wonaga iritu acio makinyaga handu mundu akauga nire Kenya bengagerie bururi ungi mundu wothe akiuma handu mundu wothe akiuma kwao tondu na ithe no kuma taumire mucie ukona muceri ni ari muguku provider koguo keira riu mombis uma onawe ogethe mundu aumaga mucie ukahota kuona miaramano na gutire mundu ukoragwo bangite ati no uke Nairobi unyitwo thie njera abe waumire kwanyu ugiuka gwetha mawega koguo na mundu gwitwo Nduta ona akiringi aumaga guku athiethe mawega arehere mamuo na tokorwo ari na kirina kana okiringi acenje muturire wa andu ao koguo o mundu hari ari athiaga gwetha mawega githitiguo niguo na tukaga Nairobi gwetha miaramano guhuga thirikari ni gukorwo ikigwa ihoya riu rito na nitwakena muno makiria, and on top of that turi na kambuni ya Sally Products Limited ino yukite kuhuthia wira waku fundi we wikaga welding we wikaga mawira marahuthira machine cia citagwo screw magrinder icio ciothe kambuni ya Sally Products Limited yukite gukurehera machine icio ciothe na bei bacirire turi hari gwa Kamakis next to Serengeti Gardens. Thank you so much. Ni hari jetagwo Triple M favored tukiuma na Mombis na turi akenu muno makiria atigirira ni wa subscribe na wa like na wa share na okoro no wende tukoragwo tukiaririria ndereti teno no nyende ukorwo gitira hau ha comment section na turi tigagirira ati hatujawaangusha wadau. Thank you. Wow, na tukurekeria hau. Bye bye. Cheers.